Thank you. Ngakũgeithia wega mũno mũreri wakwa. Ndĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũtindĩtie thayũ na kũndũ kũrĩa guothe watinda maũndũ maku makoretwo me mega na nĩ ũkoretwo na wiki njega. Twakũhoire tũgĩkwĩra atĩ mũthenya wa Sunday Ngai angĩgatũhe rũtha nĩ tũkagomana haha thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Na rĩu tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkena na gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũhe mweke ũngĩ wa gũkorwo tũkĩgomana gũkũ gwa Kameme TV. Tabarĩra nĩ ya kwĩbanga ĩrĩa yambagĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 cia ũtukũ. Ngwĩraga ĩno nĩyo tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũhe mweke wa gũkorwo ũkĩyaria na ũkĩitũrũra na tũkahota gũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Ngakũnyita ũgeni na ngagũtambũrũkĩria moko makwa nĩgetha ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Wĩ kũrĩa guothe ũratwĩrorera kona inya cia thĩ iria ciumaga huho, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Na hingo ciothe ngwĩraga twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga nĩ wega kwĩharĩria nĩgetha ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa tũkũharĩrĩirie. Na ngakwĩra ĩno noyo tabarĩra ĩkũheaga mweke wa kwĩitũrũra, kwaria ũtegwĩtigĩra nĩgetha gũtigĩra handũ harĩa ũrahihinywo nĩ kĩratũ nĩ wahoiga na tũkĩrĩkĩria tabarĩra ũgakorwo ũhonete na maũndũ maku magakorwo me mega. Ngwĩraga twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga ũhũrĩre andũ erĩ kana atatũ thimũ mene twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga nĩgetha moke manyitane hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Ningĩ ngwĩraga atĩrĩ, tabarĩra ya kwĩbanga angĩkorwo Ngai nĩakũrathimĩte na mũciĩ, nĩ wega kuona tabarĩra ĩno na mũndũ waku nĩgetha mũkerana hihi ũrĩa mũkũhota gwaka mũciĩ wanyu, na ningĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩ address haha mamũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, mũgakorwo mũrĩ andũ ogĩ. Rĩu tũiga mahinda-inĩ na matukũ-inĩ maya, aciari no nginya tũhĩge nĩgetha maũndũ marĩa tũratũngana namo tũkahota kũmenya hihi tũkũrora nakũ na tũkũhota gwĩka atĩa, tondũ generation ĩrĩa twĩnayo matukũ maya no generation thomangu kaũndũ, na twaga gũikara na ũrĩa maraikara onao no matũonie karũkũngũ oro kanini. Ngacoka ngakwĩra atĩrĩrĩ, ĩno tabarĩra ndĩthondekeirwo ciana, nĩ tabarĩra ya andũ agima, tondũ nĩ tũhotaga rĩmwe kwaria maũndũ tũkarikarikĩra mũno makĩria, na tũkwenda ciana ithome, nawe twakũhe tũgagũthomithia ũgatuĩka counselor, nawe ũga transform information ĩyo ũgatwara kũrĩ ciana, nĩgetha ũikare wĩ mũciari mũgĩ na maũndũ maku mothe magakorwo me mega. Ngakwĩra hingo ciothe tũgĩthambĩrĩria tabara ya kwĩbanga tuga nĩ wega kwaranĩria. Mũgĩkũyũ akiuga kwaranĩria nĩ kwendana na ti gũtua cira. Tũikare tũkĩaranagĩria. Na njĩra ĩmwe ya kwaranĩria na ithuĩ nĩ gũthiĩ kũrĩa gwa Kameme TV Kenya, Kameme TV Kenya. Wathiĩ kũu kwĩna Facebook account nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ. Ũngĩthiĩ Google wa Karanja MC nĩ ũgũkorwo ũgĩtũkinyĩra na njĩra njega. Ona ningĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Twitter, Instagram na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV. YouTube nĩ Kameme TV, ĩtĩkĩre kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Na no ũtũandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182 nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra njega. Matukũ-inĩ marĩa tũratũra kwĩna maũndũ maritũ mũno. Mamwe nĩ ma kũmakania na mamwe tũtiramenya moimanĩte nakũ. He hĩndĩ gwakirwo atĩ nĩ gwaka rũciaro rwĩ mbugi matũ, rũtaiguaga, rũkamũrehera maũndũ mageni mũgatimwo mwathamĩtie kanua. Ndikuga nĩho tũrorete na ndikuga nĩho tũkinyĩte, no ndereti ya mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkũharĩrĩirie maũndũ ngũrani ngũrani marĩa makoretwo makĩ happen thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na mũno makĩria ona nĩ tũkoragwo tũkĩigua ũhoro wĩgiĩ atĩ andũ a hũra ũmwe nĩ makorwo makĩheo mweke atĩ no makorwo makĩ associate. Ĩyo no ta kũmahe marũa wa gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tũkwarĩria macio na mangĩ maingĩ haha thĩinĩ wa Kameme TV, nĩkĩo tũkwenda ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kwĩbanga. Karibu sana. Niĩ ndingĩhota gũgũtara no ageni aitũ nĩ marĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Karibuni sana. Thank you. Nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kwanyu. Gĩthaa ta gĩkĩ we na ndagĩtarĩ nĩ mũroneka nĩ mũikangĩte matukũ nĩ mathaa ma gũkorwo hurũkĩte ũguo. Ndagũthaitha. Karibuni sana. Thank you. Catherine twanakorwo twĩ nake, Dennis tũtirĩ twakorwo twĩ nake na ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ rwambe ũtũgeithie gũkũ gwa Kameme. Na kamera yaku nĩ ĩno. Mũrĩega gũkũ gwa Kameme, niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ wa Homa Ngarĩ na nĩ ndakena mũno nĩ gũka. Karibu sana. Asante. Watinda atĩa? Ndatinda o wega. Ĩĩ, njetereire mũno gũka kwaria na andũ aitũ nĩgetha mamenye harĩa tũhutĩtio ti hega. Ndagĩtarĩ, na njĩra nguhĩ nĩgetha erori aitũ makorwo magĩkũmenya mũno makĩria. Ndagĩtarĩ, hihi umĩte kũ na nĩ atĩa wĩkaga? Kĩhumo nĩ Nyĩrĩ, kũndũ gwĩtagwo Mathĩra, na tumĩte handũ hetagwo Iria-inĩ. No niĩ ngĩtũraga Nairobi. Baba okire ndĩ kamũndũ kanini ona njiarĩirwo gũkũ. Na ndĩ ndagĩtarĩ, ndarĩkirie gĩthomo gĩakwa kĩa mbere kĩa undergraduate 1991 na kĩa masters 2000. Masters ngĩkĩte obstetrics and gynecology. Koguo I look after women. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana. Gĩthomo wĩ nakĩo ona gĩa ũtũũro mbuĩrĩ ndona gĩtuĩkaga kĩongo kĩongo kĩ mbuĩrĩ. Gĩtiagaga kuga. Mbere ya ndĩrĩcia tũgeithĩtie, Catherine, ndwambe ũtũgeithie. Mwĩroreri, ndakũgeithia, nĩ ndoka rĩngĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Catherine Karira, na rĩtana rĩakwa mũtũrĩre nĩ kwĩra ciana citũ cimenye citikane kuga woi na rĩkorwo nĩ ndoĩ. Ta mahinda maya kwĩna maũndũ ma gũtua nda, na nĩ njĩraga kairĩtu ngwĩtaga mwĩre tu ũreke ngwĩre o kaingĩ mũno, nawe mwanake ngakwĩra maũndũ maingĩ, ngakwĩra gũtirĩ hĩndĩ ũkĩiyũra mbegũ gambe tutho ndũngĩtuthũka. Yes. Thank you. Ũcio no ndagĩtarĩ ũngĩ. Asante sana. Dennis, Yes, sir. rĩu tũgeithie. Mwĩroreri, ndakũgeithia. Ha marĩtwa njĩtagwo Dennis wa Mũrĩithi. Mũciĩ witũ nĩ kũrĩa gwĩtwo Kagumo, Kĩrĩnyaga. Maũndũ ma Kĩrĩnyaga. Nĩ maũndũ ma Kĩrĩnyaga. Rĩu ũmũthĩ njũkire kũrũgamĩrĩra njeci gatagatĩ-inĩ ga athuri, nĩgetha tũkĩarĩrie maũndũ marĩa maratũgia kũrĩa mĩciĩ-inĩ na gũkũ taũni-inĩ, tondũ nĩkuo twagĩũkire gũgĩcaria mũtu. Maũndũ nĩ maingĩ maratũgia, kĩoguo mwĩroreri nĩetane nĩgetha tũthikĩrĩrie tũrĩ aingĩ, tũkũranie meciria. Karibu sana. Asante sana. Thank you. Onawe mwĩroreri, tũkwenda kwĩ mweke gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Wĩ kũrĩa guothe kũrĩa ũratwamũkĩra, tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa mweke ũrĩa tũheaga tũgaikara thĩ haha, tũkahota gũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa marakũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩkĩo ngwĩciria ndĩrakwĩra wĩtĩkĩre kwanĩria hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩtwara na njĩra njega. Namba itũ ya SMS nĩ 21182. Twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩaria na mothe. Tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro mũritũ, na ũhoro ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩria nĩguo ndakorwo ngĩkũhutĩria. Rĩu bũrũri ũyũ nĩ ũkũrire mũno, tũkorwo tũgĩthaitha Ngai na tũkĩhoya Ngai atũteithie tũthiĩ na mbere na gũkũra, no ũrĩa tekinoronjĩ ĩthiaga ĩgĩũka, maũndũ mokaga magĩcenjia. Ica-inĩ ikuhĩ, ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyita thing'a thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ tondũ wa watho wĩrĩga kũhĩtũkio, kana cira wĩrĩgaga gũtwarwo igoti-inĩ na ũkĩhĩtũkio, atĩ andũ arĩa monanaga kĩmwĩrĩ, andũ a hũra ũmwe, rĩu no makorwo makĩnyitithanio na makorwo magĩform NGO, na maũndũ macio mothe nĩmo tũkorwo tũkĩra. Nĩ njũĩ kũrĩ aciari aingĩ mũno, ndeto ici rĩngĩ no cikorwo rĩngĩ ndũrĩ wacigua, no ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Na tondũ kwĩna andũ magũtũteithia, twĩna ndagĩtarĩ, twĩna Dennis na twĩna Catherine, nĩ megũtũteithĩrĩria kũmenya hihi maũndũ maya makĩhana atĩa. Tũkwambia na ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ, ngwenda gũkũria kĩũria very straightforward. Ngũria atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa andũ a hũra ũmwe rĩ, kwĩ mũciari watũngana na ithuĩ rĩ, ũngĩmũtarĩria nĩ kuga atĩa na nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ũhoro mũritũ, tondũ we ona ciugo ici imwe tũtirĩ nacio gĩgĩkũyũ-inĩ. No nĩ kuga atĩ he ndegwa ĩrona ĩrĩa ĩngĩ, ĩkamĩbatara na ĩkamĩhaica, na nĩ ũndũ wa kũmakania mũno, kana mũtumia na mũtumia makenda kuonana kĩmwĩrĩ. Ũndũ ũcio ti wa kawaida, no nĩ wega kuga nĩ ũhoro wa ma, nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo, no matihana ũguo nĩ gũciarwo. Mahana ũguo tondũ harĩ kĩũndũ gĩekĩkire mĩrere-inĩ yao, aitha nĩ ma abusirwo me ciana, kana nĩ ma neglectirwo me ciana, kana nĩ he mũndũ wa marutire mĩtugo ĩyo mathiĩ cukuru, kana nĩ kũmanyita na hinya, kana nĩ kũmahe mbeca. He maũndũ maingĩ mũno, no tiguo mũndũ akoragwo aciarĩtwo ahana. Na mũndũ ũcio ũkuona mũndũrũme akaigua amũbataire rĩ, nĩ mũndũ wĩna thĩna wa meciria, nĩ mũrimũ, na mũndũ ũcio nĩ akwenda gũteithĩrĩrio nĩgetha ahone. Gũcoka gũtuĩka mũndũ ta ũcio nĩ ũkũmoya uge nĩ normal, ũcoke uge ona nĩ agũthiĩ athondeke kĩama gĩake na acoke atũrehere mĩtugo ĩyo nginya gwitũ mũciĩ, nginya kũrĩa tũikaraga rĩ, nĩ ũndũ wa magegania, ũndũ ũtagĩrĩirwo gwĩkĩka bũrũri ona ũrĩkũ. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ, tũkwenda mbere ya tũingĩrĩte, tũkwenda tũtarĩrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno kũratuĩka atĩ andũ aya ahũra ũmwe aya marakĩonana, atĩ watho ũcio nĩ ũrahĩtũkirio rĩ, kwĩ mũciari ningĩ, aciari ningĩ wĩ gĩcagi ũratwĩra rĩngĩ ona ndaranyita ĩyo Ndaranyita. ĩretwo Nĩ atĩa? LGBTQ, araigua tarĩ ũthiomi iria tũiguaga kanitha-inĩ andũ magĩthioma. Nĩ atĩa kũrathire? Rĩu kũrathire ũũ. Jaji aya maroire kiugo kĩho, article 27 ya constitution nĩ kiugĩte ndwagĩrĩirwo kũ discriminate based on sex. Na sex ũngĩthoma nĩ ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ, kana mũndũrũme na mũndũ mũka, based on what we call biological function. Ĩyo nĩyo meaning ya sex. Maratwĩra kiugo kĩu rĩu nĩ gĩkũ include kĩndũ mareta sexual orientation. Na sexual orientation rĩ, nĩ kuga nĩ kũrĩ na andũ acio ahũre ĩmwe, you know, the homosexuals na acio angĩ. Na rĩu tũrerirwo nĩ igoti-inĩ rĩu atĩrĩrĩ, mũndũ angĩũka akwĩre nĩguo atariĩ, ndwagĩrĩirwo kũmũ discriminate. Na tondũ he NGO marenda gũthondeka rĩ, NGO ĩyo nĩ ĩratuĩkire rĩu no ĩrĩgĩstwo. Tumĩte kĩama nĩ ũndũ wa andũ manyite. Ĩĩ nĩ kĩama. Rĩu nĩ macokanĩrĩra nĩ mathondeka kĩama. Na kĩama gĩkĩ rĩ nĩ gĩa kũ fight for their rights. Nĩguo? Rĩu ũrĩa gũkũhana nĩ ũũ. Andũ acio mangĩũka gwaku wĩra-inĩ ũmũthĩ, mũndũ oke ehumbĩte ũguo ahana nĩ mũndũrũme nĩ wa kawaida, ũmwandĩke wĩra. O rĩrĩ arĩkia probation ambĩrĩrie kwĩhumba nguo cia mũndũ mũka rĩ, ũmũbute wĩra rĩ, agũgũtwara igoti-inĩ, agũthitange tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ? Discrimination. Andũ acio na kĩama kĩu kĩao rĩ, nĩ magũthiĩ Ministry of Education, mamĩre curriculum ĩno yanyu ndĩrarutana ũhoro wa mĩtugo itũ. Nĩ tũkwenda mũmĩkĩre curriculum-inĩ ĩno tondũ mwaga gwĩka ũguo nĩ mũratũ discriminate. Nĩ magũthiĩ kanitha-inĩ mauge bishop nĩ araregire kũngunũra tondũ niĩ ndĩ wa mĩtugo ĩyo na nĩ ara discriminate bishop etwerwo ũguo eka nĩ atĩa? Nĩ ũru. Rĩu ruling ĩyo ĩgũcenjia maũndũ marĩa mothe maitũ ma mĩtũrĩre marĩa tũtũire namo. Tondũ ĩtarĩ ho, article hena penal code nĩ yugĩte mĩtugo ĩyo ndĩtĩkĩrĩkĩte na ĩgatuĩka nĩ actually nĩ illegal. Penal code ĩyo rĩ, onayo nĩ magũtwara igoti-inĩ. Mathi mauge penal code ĩno ĩrauga tũtingĩikarania ũrĩa ithuĩ tũikaranagia na nĩ ĩratũ discriminate, koguo nĩ ĩkũrutwo nĩgetha mĩtugo yao ĩtige gũtuĩka kĩ? Ĩtige gũtuĩka illegal. Nĩ magũthiĩ mauge nĩ marenda kũ adopt ciana na ndũmagiria. Nĩ magũthiĩ mauge nĩ marenda gwĩka ũhiki na constitution itũ yugĩte marriage is between people of the opposite sex. Makuga matikwenda marriage, makwenda same sex union na makwenda mbirũ yao nĩgetha indo iria ciothe andũ aya mekĩte ũhiki makoragwo nacio nginya cia tax relief na kĩrĩ nao mahe maheo. So ruling ĩyo nĩ nyamũ njũru mũno na ndĩrĩ ndawa ĩngĩ tiga gũcenjia constitution ĩyo. Maũndũ marĩa mekĩrirwo constitution ĩyo marĩa twaugaga 20% harĩ kaũndũ gatarĩ kega, rĩu no nginya tũcoke tũthiĩ tũmarute, tondũ twaga gwĩka ũguo Supreme Court nĩyo ya mũico, gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ, no twetereire tuone ũrĩa magwĩka. Thank you. Ngũcie nĩ twagerie ku understand. You know, nĩke Dennis ambia hurũke tũke we kũrĩ we Catherine, tondũ we nĩ ũkoretwo ũkĩ interact na tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna mĩtugo ĩyo mũno mbeũ njĩthĩ. Hihi mũciari ũrakwĩrora rĩ, mĩtugo ĩno we nĩ ũiguĩte ũhoro wayo? Mĩtugo ĩyo reke ngwĩre Ngũgĩ, ĩkuo mũno makĩria nginya ciana cia primary. Nĩ tũronire na gũkũ Gĩthii, tũrona ciana cianyitwo nĩ arimũ na cirerwo ciĩke ũrĩa cironete gũgĩkwo kana ũrĩa marekaga. Koguo maũndũ macio nĩ mokĩte, no tũkeuria atĩ maũndũ macio maroka atĩa, tondũ nĩ kũrĩ na technology na nĩ kũrĩ na pornography, tondũ ciana cithiaga cikona ciana cigeka. Tũcoke tuge atĩrĩrĩ, to ũguo tu kũhana, nĩ twĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa kũratuirwo na ciana nĩ ciendete gũkobia na nĩ ciendete kũmenya, nake mũciari rĩ ageciria kĩũndũ kĩu kĩna kũrĩa kũnene gĩtigakinya gwakwa. Mũciari na kanitha rĩ agĩkira. Rĩu tondũ nĩ kũrendio nĩ ũhoro wa thuburimu rĩ, ndĩrera mũciari wothe orie mwana wake thubirimu rĩ marũgire atĩa. Mwana no age kũmenya, no mũciari acirie kamũrango, tondũ wona twakira tũrĩ acerere nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaria. Na to inyuĩ mbeũ njĩthĩ mwĩna ũhoro ũcio, ona atumia tani na ndagĩtarĩ ũrĩa mũkũrũ ũguo, na gũkũ tũrakĩiguire athuri nĩ mathire. Koguo nĩ tũrenda kwĩyũria atĩ nĩkĩ kĩratũma athuri mathiĩ, nĩkĩ kĩratũma atumia mathiĩ. Na reke njuge, gũtua mũtugo waku mũru nĩguo lifestyle nĩ ta gũtahĩkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgeciria nĩ mũgũikara wega. Reke njugĩre atĩrĩrĩ Ngũgĩ, nĩ tũkwenda kwarĩria ciana citũ rĩu gũkĩra ũrĩa njugaga mbere. Ndũraga njugaga haha tũkĩaria, twarie na njĩra njĩtaga hot, tũkorwo twĩ very honest na ciana citũ, Tũkorwo twĩ very open na tũkorwo twĩ very truthful. Nĩ tũkwenda kũhe ciana ici ũmenyo mũno makĩria. Na mũciari ndũgakire rĩu kuma rĩrĩa biringi ĩrahũrirwo nĩ thubirimu, nĩ tũĩ nĩ ũkoragwo twarĩtie mũno na tũkaria o kaingĩ o kaingĩ. Na maũndũ macio rĩ, tau NGO ĩyo ona ĩtarĩ kuo rĩ, nĩ tũramenya cukuru gwitũ, macukuru nĩkuo gwatuĩkire kĩmamo kĩa ndĩimono, maya ma boarding na maya ma day school. Koguo mũciari kĩũndũ gĩkĩ ũmenye kĩ mũciĩ gwitũ twĩ nakĩo, tondũ ngoma ndakoragwo na andũ ake handũ marĩ o gũkũ area twĩ hamwe nao. Koguo mũciari nĩ ekwenda gũkorwo okĩrĩte na okĩre na kũrora. Nĩ njugaga kaingĩ mũciari wothe onaniĩ tũkorwo na maitho marĩ igua, nĩgetha tũkahota kũrora ciana tũgĩcioya kũrathiĩ. Tau nĩ tũramenya atĩ ciana nĩ cirathire form 1 na kũu nĩkuo mathiaga makarikurutwo. Mũciari no nginya wĩmenye atĩ mwana waku oka kuma form 1 rĩ, oka mid term rĩ, ũkũmũria kĩũria kĩhana atĩa nĩgetha ũhote kũgitĩra mwana ũyũ. Mũciari nĩ tũkwenda twarie nĩ tondũ wa maũndũ matano tũhote gũ prepare mwana ũyũ. Twĩre mwana ũyũ atĩrĩrĩ, nĩguo thubirimu nĩ maratuire kũratuire, nĩguo nĩ kũrarikurutanwo, no mwana no nginya wĩikare na mũtugo mũrũngĩrĩru, tũcoke tũmũ prevent nĩgetha ndagathiĩ gwĩkĩrwo kũrĩa, tondũ ndagĩtarĩ nĩ atwĩra atĩ ũguo tiguo maciaragwo, nĩ gũthiĩ mathire makinyitwo kĩa hinya kana magĩkwo maũndũ moru. Koguo tũhote kũmũ prevent nĩgetha tũmũ protect, nĩgetha tũtikanae kũ regret ngũgĩ witũ tũkĩripĩa. Reke ngwĩre na njĩra hũthũ mũno, mũciari kana onawe wĩ ũhoro-inĩ ũcio, nĩ ta thaa ici ngũgĩ gwaku kũingĩre nyoka, snake. Snake yagĩikara gwaku rĩ, ũmũhĩte we kũmũnyita rĩ, uge ngũikara o gũkũ o ũguo ĩ, tũikaranie nayo, marigĩrĩrio no ĩgakũrũma. Twerwo nĩ ndagĩtarĩ atĩrĩ, mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩnyitwo kĩa hinya agĩkũra na kĩũndũ kĩu, no nĩ gũikara aikarire na maũndũ macio handũ ha gũthiĩ gwĩtia ũhonio rĩ, akiuga reke njikare na kĩũndũ gĩkĩ, marigĩrĩrio rĩ, thiĩ nakĩo hanini, ngiugaga nĩkuo kwagĩrĩire. Twenda kuga atĩ no ugũko no ume kũndũ kũu, na korwo no ũhote tu gũikara ũtegwĩta mwana witũ, ũtekũrikuruti mũndũ ũngĩ, no ũtũteithie. No rĩu kwĩna ũgwati, tondũ NGO rĩ ĩkaga atĩa? Nĩ tũĩ wamĩta kĩama, nĩ tũĩ ũhoro wa Red Cross. Red Cross rĩa kwĩna mwaki, rĩa ngoroba ciagũa, mokaga kũrĩa gũtũkinyĩra. Koguo kĩũndũ gĩkĩ kĩrerwo gĩthondeko rĩ, ti gĩa gũikara cia kũgemia, nĩ cia gũkinyĩra andũ. Koguo nĩ hĩndĩ ya wĩhũge. Yes. Dennis, we tondũ we wĩ mbeũ njĩthĩ ta ithuĩ na kũrĩa tukorwo na mĩtugo ĩyo percentage nene ĩna anake ta ithuĩ, hihi no tũnganĩte na andũ ta acio na nĩ ũmoĩ, hihi we no ũtũhingũre ona maitho? Ĩĩ, andũ acio nĩ njemanĩtie nao na nĩ aingĩ. Wa mbere, ũkĩaria na ruga ya anake rĩ, anake mathiaga magraduatĩte kuma kaũndũ-inĩ kamwe gũthiĩ kaũndũ karĩa kangĩ. Ũngĩrora anake nĩ mendete kũmenya kaũndũ kau kangĩ, kana curiosity nĩ makoragwo nayo mũno ya kũmenya maũndũ mũno. Ta rĩu ũngĩrora anake mambirie na karĩtwa getagwo mabisi, ũkaigua anake nĩ bisi bisi, arateng'erania na mũndũ wothe ũrĩa ona. Rĩu magraduatĩte magatuĩka vulture. That means e vulture, mũndũ ũcio ararĩa kĩrĩa gĩothe ekathe Ona. Ona acemania na mwanake akarĩa, acemania na mũirĩtu akarĩa. Rĩu ĩgakorwo maũndũ macio nĩ marakũra na njĩra nene mũno. Arabu toguo madam Catherine agweta mathukuru-inĩ, as long as mwana nĩ admitwo, admitagwo thukuru abukĩtwo. Ũkĩingĩra thukuru ũguo ũkoragwo bukĩtwo, kau nĩ gakwa, kau nĩ gakwa. Na wĩcirie nĩ tũcui mararĩrĩria kana tũcaũ mekũrĩithia thukuru ĩ, no nĩ mwana ũrĩa ũngĩ waingĩra mũgeni akoragwo akĩbukwo, kau nĩ gakwa, karĩa kangĩ nĩ gakwa. And by the way, nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũrĩa makoretwo makĩhũthĩra kwaria kana gũ communicate o enyewe kwa enyewe. We wĩ mwarimũ no wage kũmenya, we wĩ mũciari no wage kũmenya. Example ya mbere ĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩrora, kwĩna kaũndũ gokĩte kageni mũno. Ũngĩrora cabi yaku, cabi nĩ ĩrĩ kuburi yayo nĩma, kĩoguo kuburi yaku we kũrĩ anake ũngĩkora ena chaini, ekĩrĩte machaini meho, arabu ena inclusive ya chaini ya kuburi kana chaini ya cabi, either one of them. So as long as ena chaini ya kuburi, we arauga we niwe mũndũrũme, niwe mũirĩtu rĩu, tondũ kuburi ndũĩ nĩ cabi ĩharũkagio. Ũgakora kwĩna mũndũrũme ũngĩ ũcurĩtie cabi. That means cabi ũcio nawe nĩwe nĩ thenge ĩrĩa ĩrakĩrĩa thenge Okay, ĩrĩa ta reke tũkũnyite wega Dennis, nĩgetha rĩrĩ mũndũ othe understand. Ũraiga atĩrĩrĩ, aya mbeũ njĩthĩ rĩ, hena kaũndũ maadaptĩte nĩgetha mamenyanage o Mamenyanage, enyewe. yeah. Ehe, waiga mũndũ ũrĩa wĩna kuburi. Mũndũ wĩna kuburi rĩ nĩ mũtimia. Ĩĩ, nĩ mwanake Arera arera mũtimia. mwanake ũrĩa ũngĩ niĩ no Ĩĩ, ũnyingĩre. nĩ niĩ no nyingĩre rĩu. Okay, aha. Ehe, nake ũngĩ agacuria cabi akauga rĩu ũcio nĩwe mũthuri ũngĩkĩingĩra kuburi ĩrĩkũ kuburi ĩyo na ũngĩrora nginya thukuru-inĩ rĩ nĩ ũkoraga mwana ena gakuburi kanini acurĩtie akohetwo ta kabango tondũ rĩu nĩ tũrakĩmenya bango iria marahũthĩra ĩna kara cia rainbow but kara icio cia rainbow hena kara ĩmwe ĩtarĩ ho rangi wa indigo so izo kara ũgakoraga kara icio rĩ hena marangi matandatũ rainbow ĩrĩa ĩkĩrĩte kĩ guoko rĩu nĩ macenjetio marekĩra kuburi wona mũirĩtu wĩna kuburi ũcio nĩwe rĩu mũtimia ũngĩ wĩna cabi karacurio haha ũngĩ wĩna cabi rĩ ũcio nĩwe mũthuri kĩu nĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto ĩno. Ndagĩtarĩ ũyũ ena ũhoro. Kĩu nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto ĩyo na ndĩrakena mũno tondũ ndĩ gatagatĩ ga athuri tũnyitane tugĩre ngoma ĩno mbu tondũ nĩ ngoma nene mũno. Ngoma ĩno yũkĩte kũrĩ ithuĩ gũthũkia mbeũ njĩthĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans 1:25 ĩroria atĩrĩrĩ, nũ wagarũrire maũndũ marĩa Ngai atũneire? Tondũ ĩno nĩ kiugo, ta ũrĩa ndagĩtarĩ atarĩria, nĩ kiugo sex kĩgarũrĩtwo gĩgoka gĩgathondekwo perversions, ma imagination arĩa tweciragia twamathomaga ngathĩti-inĩ, tũkamaigua TV-inĩ, thaa ici me kũrĩa tũrĩ, nginya gĩcagi mekuo. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ, ngĩthikĩrĩria conversation ĩrĩa ĩ haha rĩ, nĩ ta movement ĩho ĩratwarithio nĩ andũ fulani. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nũ ũyũ ũratwarithia movement ĩno? Na number 2, nĩkĩ arenda kũ achieve? Ngwĩciria ũngĩenda kũmenya wega nĩ wĩyũrie outcome. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ mangĩikara na mĩtugo ĩyo rĩ, kũngĩhana atĩa? Nĩ tuge ithuothe Kenya tũiguane nĩ twetĩkĩra mĩtugo ĩyo. Athuri maikare na athuri na atumia maikare na athuri. Mũico nĩ kĩĩ gĩgwĩkĩka? Rĩrĩa mũtumia wa mũico akakinya menopause, atuĩke ndangĩgĩa mwana, bũrũri ũcio nĩ wathira, tondũ ndũrĩ njiaro. No ũngĩkenerera wĩra ta ũcio gatagatĩ ka mwathani na shaitani. So ũhoro ũyũ nĩ wa ngoma, nĩ ngoma theri. Na andũ arĩa mena maraũtwarithia rĩ, kĩrĩa gĩgũteithĩka mũno, kĩrĩa magũteithĩka nakĩo mũno rĩ, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo population reduction. So nĩ maũndũ maingĩ, nĩ maũndũ maingĩ ũkuona to ũhoro ũyũ, harĩ na ũhoro ũyũ wa kũhũthĩra contraceptives, harĩ na ũhoro wa abortion, harĩ na ũhoro wa tũmĩtaga radical feminism. Maũndũ maya mothe mokĩte kũnina famĩlĩ. Na wathũkia famĩlĩ nĩ wanina bũrũri. Ĩĩ, koguo hau nĩho tũrorete. Ĩĩ. You know, Catherine, nĩ waigua ũhoro ũrĩa wĩ kuinũ, nĩ andũ maratindĩkĩria kĩũndũ gĩkĩ na tuonete kĩna thĩ cia na nja nĩo marenda maũndũ maya maingĩre thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩo na nginya gwatuĩka atĩ nginya he donation tũtangĩheo nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkĩra maũndũ mayo. Maũndũ ma ngoma. Mũciari abatiĩ gũikara hana atĩa tondũ angĩkorwo maũndũ maya makĩrĩ kuo rĩ, tũgwĩka atĩa na tũrorete na kũma? Tũkwenda tũmenye atĩrĩrĩ, Ngai akĩũmba Adamu rĩ, na akĩũmba Eve rĩ, Ngai ndarĩ mũtukanĩre. Aca. Tũcoke tũmenye ona nature yo nyoe nĩ ĩtwĩraga ũrĩa kũhana atĩ mũmera ndũngĩkũra wĩ ika, ĩtagwo pollen grain, ĩtarĩ na mbegũ ya mũndũ mũrũme. Ona ũngĩrora njũkĩ, kwĩ njũkĩ ya mũtumia na njũkĩ ya mũthuri. Ona ngi, nĩ kũrĩ ngi ya mũthuri na ngi ya mũtumia. Ona gĩcogoo, gĩcogoo nĩ kĩũĩ, na gĩcogoo gĩ gakĩongo kanini mũno, gĩtitukanagĩrwo gĩgathiũrũrũkĩra gĩcogoo kĩrĩa kĩngĩ. Koguo mũciari nĩ ekwenda gũikara we mwenyewe emenye. Na mũciari nĩgetha wĩtĩkĩre kwĩmenya, ũmenye atĩ ona ũngĩkorwo ũtuĩke 120 years, ndũgacenjia. Niĩ ndĩ mũtumia ũguo ndĩ mũtumia na mĩaka yakwa 56, ndingĩcenjia. Koguo mũciari we mwenyewe wĩtĩkĩre kwĩmenya. Nĩgetha mũciari wetĩkĩra kwĩmenya, nĩ ũgũteithia mwana waku kwĩmenya. Na ngũgĩ kana karĩa kanini mũno Kenya rĩ, kũnyitwo kĩa hinya rĩ, karĩ ga thukũ 3. Koguo gaka no tũremwo nĩ gũkera mũno mũno, ona kana ka mwaka ũmwe no tũremwo nĩ gũkera mũno. No kana gagĩkinya mĩaka 2, nĩ keinaga happy birthday. Rĩu nĩ gũ make sure kana kau gagĩkũra nĩ tũrakera kena kĩga kĩa ũtumia akorwo nĩ kairĩtu. Ta rĩu Blessing waku, akĩnina mwaka tondũ nĩ aninire mwaka, nĩ ũkwenda kũmũmenya ũmwĩre Blessing we wĩ kairĩtu. Na ũhoro ũcio wa kwĩra mwana nĩ kairĩtu kana nĩ kahĩĩ rĩ, ũkaga na kũmwĩra atĩrĩ, Kamau, we wĩ kahĩĩ nĩkĩ? Kamau agakwĩra Mungu nĩguo anyũmbire. Ũmwĩre Kamau, mũciari warie carũrũkũ, tondũ by the way andũ a hũra ũmwe nĩguo tondũ nĩ kuburi na cabi. Matirĩaga marĩgu, mokaga magakwĩra ndĩrenda gũkũingĩra na thutha, matikoragwo na maũndũ mangĩ, matihithaga. Koguo mũciari wĩre mwana waku, Kamau wĩ kahĩĩ nĩ tondũ wĩna kĩga kĩa mũndũ mũrũme. Kairĩtu nawe wĩrwo nĩ mamu wanyu wĩ kairĩtu tondũ wĩna kĩga kĩa mũtumia na gĩtigacenjia. Ngũgĩ mwana agĩkinya mĩaka 3 rĩ, ũngĩmũhe toy nĩ amenyaga nĩ yake na ndaceaga toy ĩyo, tiga ũmwĩre patia nani. Koguo mwana aheo ũmenyo, erwo mbere yaku ndĩkahutio nĩ mũndũ, mbere yaku onawe ndũkahutie, na ti mbere na gũkũ mbere ũkahutia kĩga, tondũ mwana onaga mwana agathoma. Na Ngũgĩ nĩ njĩraga mũciari na nĩ ngũciuga na ihenya mũno, macho yangu, masikio yangu, mapua yangu, matiti yangu, roho yangu, kitovu yangu, mbere yangu, nyuma yangu, miguu yangu, ngoci yangu na mikono. Mũciari nĩgetha ũrikĩre wakinya harĩa ha mbere yangu na no ndĩrahutia nĩ ũndũ njikarĩte thĩ rĩ, kere nako kahutie, ũkere kamamu, rĩu nĩ mwĩtaga kamamu na kababa, ũmwĩre kamamu ĩyo ndĩkana ũkahutio nĩ mũndũ, kana no gakũrie kwa nini mami, nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgũkũrikĩra, no kere ĩno ya thutha. Gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma tũkere ya thutha nĩ tondũ ya thutha nĩyo kuburi ĩyo ĩretwo kuburi na cabi, nĩkuo kũingĩragwo. Tũgĩke ndĩmĩtaga ndii, tondũ rĩu namenya ndagĩtarĩ ahota ndahota gũtemenya kĩrĩtwa ndagĩtarĩ ciendire mũhonoku, ndĩmĩtaga ndii. Ĩno ndii rĩ, ũmwĩre mwana ndii nĩ ya kũruta gĩtheri, na ciana Ngũgĩ ciĩ guoya mũingĩ mũno. Rĩu tũtũ nĩ tũrĩa twa primary, ũmũhe ciana, ũmũhe maũndũ matatũ, ũmũhe wĩtĩkio atĩ Ngai wa Abraham na Isaac na Jakubu rĩ, ndarĩ mũtukanĩre nĩ kũmba Adam. Angĩarĩ mũtukanĩre rĩ, nĩ angĩombire andũrũ handũ ha Eve. Ũhĩre mwana ũguo, ũmũhe wĩtĩkio. Wamũhe wĩtĩkio rĩ, ũcoke ũmwĩre guoya, ũmũhe guoya, tondũ thaa ici Ngũgĩ rĩ, gũkĩna ngonoria ya ndii mwana ona Ngai akuga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Tũcoke tũrũe negative behavior, nĩgetha ona kana rĩu gagĩtuĩka tuma mĩaka 3 gagĩkinya mĩaka 4 rĩ, nĩ ũrakera kaingĩ o kaingĩ, gagĩkinya ga preteen rĩu nĩ ũkerĩte biũ, nĩ karamenya kau nĩ kaboete tũinage o mũthenya. Kĩrĩa gĩatũmire ithuĩ twage gũciara gwitũ rĩ, nĩ tondũ nĩ tweragwo nĩ mami, wona waciara ũrĩkomaga kwa ng'ombe, ũgeciria nĩ ũgũtuĩka gacaũ. Koguo twĩkĩre ciana ici guoya, na ciana cia thaa ici Ngũgĩ rĩ, matirenda gũkanio, marenda to be explained. Okay, Catherine, ndĩrenda tũgĩcokereria nĩ gũkũhe ndagĩka 1. Nĩguo. Na ndagĩka 1 ngũkũhe, ngwenda ũharĩrie mũciari ũratwĩrorera. To be innocent, nĩ njũĩ kwĩna mũciari ũtarĩ ũra understand nĩ atĩa tũroiga. Nĩguo. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ na mũirĩtu nĩkĩ mareka. Nĩ ngũmera. Nĩ ũmũtarĩrie ta mũciari. Nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha amenye nĩ atĩ na mwanake no akĩo nĩkĩ mareka. Nake Dennis nĩ egũtũtarĩria atĩrĩrĩ, nĩ gũtũtarĩria hihi tũhote kũmenya science ici, tũmaũndũ tũrĩa ũngĩrora nĩgetha ũmenye mũndũ waku ahana atĩa, nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo tũgĩtwarithia wega. No tũthiĩte oro wega mũno, na ngwĩciria ũhoro wa ũmũthĩ nĩ mũritũ mũno. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrawĩigua rita rĩa mbere, bũrũri ũyũ nĩ ũkũrire, nĩ ũkũrire, tũraiga bũrũri ũgĩkũra ndagĩtarĩ, na rĩu tondũ nĩ ũkũrire, nĩ ũkũrire, macio nĩ maũndũ mamwe marĩa tũrakorwo tũkĩigua mũhuro ũyũ wa riũa, no no tũgũtoria nĩ tondũ Ngai witũ hamwe na ithuĩ. Nĩ kwĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene na maũndũ mothe no mekwagĩra. Tũkwenda gũkũhoya rũtha ũtwĩtĩkĩrie twambe tũikĩrĩrwo hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga. Ũrerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. My name is Lucy. I am a chef and I have joined the movement. Jina langu ni Coleta, mimi ni mama mboga and I've joined the movement. Thuranĩrwo kĩũngano-inĩ kĩa arĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven. Properties cia Optiven cikoragwo na value addition ta maĩ, thitima, barabara harĩrie wega, solar street lights na mangĩ maingĩ. Na to ũguo tu, no wĩgũrĩre mburoti yaku o kahora kahora hatarĩ na kũhũma kũingĩ. O warĩha ciringi 300,000 harĩ mburoti o yothe ya Optiven, nĩ tũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? Hashtag TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is style. Cemania na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibukudu kamna kinini ki. Thank you so much tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩyo gũikara hamwe na ithuĩ na gwĩtĩkĩra gũtwana na ithuĩ na njĩra njega. Nĩ tũkenaga mũthenya ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩarĩrĩria maũndũ maritũ marĩa matuĩkĩte ma gũtũkora na harĩa mũgĩkũiga gĩthaka nĩ kĩgambu mbwe, gĩkĩ nĩ kĩgambĩte mbwe na nĩ gũthũku mũno. Nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩrĩ maũndũ andũ arĩa marona na kĩmwĩrĩ ahũra ĩmwe no wega gũthuthurio nĩgetha ũmenye hihi gũgũthiĩ atĩa na njĩra ĩhana. Nĩkĩo twĩna atarani megũtũtarĩria maũndũ macio na njĩra njega. No mbere ya tũthiĩte nĩ kwenda gũtambũra andũ maigana ũna maratwĩrorera nĩgetha tũmenye harĩa tũkinyĩte. Mũndũ ũtagwo Njoroge wa mũrĩmi nĩ ũratwĩrorera wa kũndũ gwĩtagwo Gathara wa Kinangop, thank you. Sukim nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ mũno. Mũndũ ũtagwo Secretary General wa ACK Diocese of Thika etagwo Venerable James Kamura nĩ aratũthikirie mũno na aratũthikirie kũndũ mwena wa Ikũndũ Maragwa, thank you, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire. Betty PMC mwena wa Kĩharu, thank you. Stephen Kiriko, thank you. Sarah kutoka Cathedral, thank you. Ngũgĩgeithia ageni aitũ ndĩ mĩtambo-inĩ mũno. Ndatinda Kenyatta ngĩona mũthee wa mamu kũrĩa ũcio etagwo Sifu Kamau wa kũndũ gwĩtagwo Kĩmende, thank you, nĩ aratwĩrorera. Magi wa Kantai, thank you nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera na arĩa othe maratwĩrorera, arĩa othe mwĩ online, angĩkorwo nĩ aratwĩrorera video no online, share the video nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno. Count me ntagwo Frida Kathambi, thank you. Mũndũ ũtagwo Zedi Mohambu, thank you, na arĩa othe maratwĩra nĩ maratwĩrora, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na njĩra njega. Tũrathiĩ na mbere tũkĩendia maũndũ maya na maũndũ maya nĩ matũkinyĩrie na nĩ tũkwenda tũthiĩ na mbere tũkĩrikĩra nĩ tondũ wa kũmarĩrĩria. Catherine, tũgĩcoka nĩ ngugĩte nĩ gũkũhe mweke nĩgetha ũkorwo ũgĩtarĩria na ndagĩka ĩmwe. Mũirĩtu ũyũ na mũirĩtu ũyũ nĩkĩ mareka? Twambĩrĩrie ũguo. Thank you. Mũirĩtu ũyũ na mũirĩtu kĩrĩa mareka rĩ nĩ waganu. Nĩ gwĩtua mũirĩtu ũmwe agetua nĩwe mũthuri kana nĩwe njamba, akome na mũirĩtu ũyũ ũngĩ, na mahũthagĩra moko mao kana rũrĩmĩ rwao. Nĩkĩo rĩu ona thaa ici ũgĩthiĩ kũrĩa thimũ-inĩ wone ka emoji kena rũrĩmĩ, Ndũgecirie no gũtheka andũ maratheka. Kĩu nĩ kĩga kĩmwe kĩhũthagĩrwo. Kana rĩu magathiĩ makoya kamũndũ karĩa getagwo kaumĩte China getagwo Christopher na Samantha, no wakaririkana gathuri kau no karĩ o kuo. Kana ona makoya cucumber, rĩu handũ ha mũndũ kũ masturbate agakorwo na mũndũ ũngĩ wake, na ũkona magĩkiss, na thaa icio nĩ magĩte thoni, marakiss na magaciĩbandĩka gũkũ Facebook na magatũmĩra mũciari. Ta mũciari ũmwe rĩu anjĩre na depression tondũ kairĩtu gake karokire haha university karamũtũmĩra mbica mena mũirĩtu ũngĩ magĩkici. Koguo mũciari uga kiugo gĩkĩretwo lesbian nĩ mũirĩtu na mũirĩtu marakomania, na tondũ mũirĩtu ndarĩ kĩga kĩa mũndũ mũrũme kĩna nja rĩ, magaceria nĩkĩ mangĩhũthĩra. Ndoiga rũrĩmĩ, ciara. Wahutia karati. Na ndahutia karati na ndahutia cucumber. Na hena ndaimono nyingĩ mũno, tondũ ũguo tiguo Ngai ombĩte. Nake mũirĩtu o ũcio agatukanĩrwo, nĩkĩo ũrona kiugo gĩkĩretwo LGB kĩna B. Ĩno L nĩ kuga nĩwe lesbian, nĩwe mũirĩtu ũrĩa akomaga nĩ airĩtu arĩa angĩ kana agakomwo nĩ airĩtu arĩa angĩ. Nayo G nĩ mwanake ũrĩa ũkomaga na anake arĩa angĩ. Nayo B rĩ, no akomo nake na no akome nake. Bisexual. Bisexual. Rĩu gĩkũyũ nĩkĩo kĩrariga hau. Rĩu koguo o mũirĩtu ũyũ lesbian rĩ, akorwo ningĩ ena kanda, na nĩkĩo rĩiguĩte gwakinya handũ tũkerwo kwĩna super gonorrhea gũkũ Nairobi. Kwauma hau rĩ, tũcoke rĩu kwa mwanake. Nake mwanake rĩ,